Muratina tonde gwedorio kiuria kiu Muratina kege koyo tutiwitaga njohi ithu tuwe ni ndathimi na ndathimi ndiendagio koguo tigwa ati Muratina uretekerio twarwo Irabu-ini ukenderio kuo kuratwikira magongona ma Mugikuyu akendia muiretu akirathima mwana gutire kwaga ndathimi koguo ithu tiwitaga Muratina ni ndathimi na turacokeria igoti riu ngatho no nge tutirigwa ati urahingũrio thie kendio ni andu aca ni ndathimi hena athuri marugaga na athuri acio marugaga makoo magerete ikiro-ini nyingi ni athuri a kiama ni agongoni na ni andu tutamburite koguo tikuga tondu nurahingũrirwo ndukore nyingi waritwo shelf-ini cia kirabu ukiendio koguo ni ndathimi itu ya kurathima family citu na kurathima magongona na nĩ tũrauga nĩ thengio tondũ tũraririkanirwo ona ũngĩthi kũrĩa Mombatha nĩ marĩ njohi yao ũngĩthi Bungoma nĩ marĩ ndathimi yao koguo na ithuĩ itũ rĩ nĩ tĩ ũtithekio kia tũga twĩ ba owners tũtira higwo tĩgethe kendirio kaunti-inĩ aca nĩ ũndũire witũ wa Mũgĩkũyũ wa kũrathimaga ciana citũ na ndathimi. Thank you. 2015 nĩ kwarĩ na ũhoro ũyũ wa gwĩta njohi na warehetwo nĩ Mheshimiwa Uhuru na mundu murata witu twendete muno no nge turageria kuga atiriri kiria gigutuma njohi njuru yoneke na njohi njuru ndiuraga ta mbura ri njohi njuru ni muhe mundu rathondeka ri niki gigutuma keragerera ku njohi iyo ciothe cithondekagwo Nairobi cigeraga na bara ino koguo na kuga ati kwi njohi magwa county commissioner kana kuria kungi wa mbere ndona ndegirwo gukorwo ikuo ona ndegirwo gukorwo ikinyite kuu koguo ithuĩ tũrauga gũtiga ũcogoro andũ nĩ matigai kĩndũ gĩtagwo emotions makĩhora na njohi. County government ĩtĩkĩra tũruta wĩra hamwe icio board ciekuo kana sub county committees ĩtĩkĩrai member itũ makorwo mekuo onokorwo nĩ eri wakorwo kwĩna committee ĩrathondekwo nĩ deputy president ya kũhũrana na njohi njũru o andũ aya aitũ onao nĩ mekorwo kũu twathi na kada ona kuu no turuga andu aitu ni tuheo ite igiri kuu kwa nakada nigetha tukorwo twi kindu kimwe wakorwo he mundu rathondeka njohi njuru ndathondekaga njohi njuru akinyuaga athondekaga njohi njuru akendia na tondu ithu ni twahonoka 2024 niguo twacira na andu aitu othe ni mahonoka mutinahonoka twacira gutire njohi ingi njuru ikunyuo Murang'a county na Murang'a county gukorwo example ya maundu maya mothe ma njohi. Thank you. Mbere ni turanyita thirikari mukono deputy president maundu maria arajirie mabale na njohi na we are supporting him ni turacoka twakuwa twena go support the county government na nikio twetete andu atwarie maundu maria tukwenda license nyingi cia county especially Murang'a cia expire December na tureta kindu gitagwo inspection umuthio tukwiraga andu aitu ati inspection cikendia Monday wa mbere premises ikorwo itheru. Secondly andu aria mendagia tucohi twa guthima acio no twamera twamahe mukana ti andu aitu mundu wothe urenda kuheo license ya 2024 no nginya arumirire uria association yekuga ni twacoka twaria na andu a wines and spirits tondu no tumana guku twamera wines and spirits ile yothe kuigwa ite hauja kana ekwenderia hau premises ine yao onao ndikuheo license na twacoka twena andu metagwo distributors na twauga mundu wothe distributor ena premises ya kudistribute njohi wa mbere abe premises yake abe hakerangi ya kuria kiria ara distribute ngari iria cirakuwa njohi cikidistribute kana wholesalers ciothe cikorwo cie branded but all in all toga information mundu na information ya mundu rathondeka njohi ĩrĩa ĩtagĩrĩire aheane information yo very fast ndakena tondu county government yuma guku ni gutumanite office ya county commander ni gutumanite othe mauma guku mbecamanio no ndirathirira ha muthu twanjia gatanga kuma turathi Kandara rucio twi Maragwa ni turathie kundu gwitagwo Kigumo ni tuguthi Kaharu na kuria kungi Murang'a yothe twende korwo example ya kwendia njohi njega koguo ni ndirehoya office ya deputy president support na mbecamanio no ni ndirehoya county commissioner na county commander moke ma support mbecamanio no ni ndirehoya his governor himself his excellency Kang'ata ni oke support mbecamanio no ndarikia Murang'a guthie na Ikuru ndarikia na Ikuru ni guthie Embu tondu ndenda guthie kuruka guothe ngiaragia na andu aya aitu
tondu hihi no maybe ni kwa kumenya na ni wega andu maheo riboti na maheo riboti tene koguo ithuĩ turauga twi Baonas Association ati njohi njoru wa mbere ni twaregana nayo kamutiregana na inyuĩ gutire mundu ukwendia njohi njoru mundu wothe urathondekera njohi gwa kenja kana na hau thutha mukumwika atia na mwamurega thengio muno nikio mucemanio umuthe wi very important na andu megukite aingi muno asanteni turaugire ati riu tirire andu maturaga maruaga na national government relationship ituna county commander ni turenda ikorwo very tight tondu information ĩrĩa makoragwo na nĩ ya Baonas na nĩo mena information yothe na nĩkĩo nginya county commander egũtũmĩte agatũma OCS wakĩrora na twatinda nake na nĩ akirĩrĩria mathaa macio mana na nĩ aheana maũndũ marĩa magũteithia andũ aitũ koguo ithuĩ na borithi twenda kũruta wĩra twĩ hamwe na twenda gũkorwo twĩna partnership not enemyship tũcio mũthuru mũndũ ũrĩa wanyitirwo information ĩyo ndaheanĩte mwaka mũthuru akĩenja gũthondeka njohi ĩyo but he mundu watekire advantage ora ndahire information na akĩgĩa akĩmenya hau niho arĩgera kanyamu ga kũrĩa already mundu ũcio nĩ mũnyite na nĩ tũracokeria commissioner ngatho but turauga ti mundu kũnyitwo mundu nĩ anyitwo nĩ ekĩrwo ngathĩti-inĩ na kĩrĩa gĩothe enakĩo nĩ atangathwo na acoke oho mĩaka 20 ũguo nĩguo turauga